Rĩrarĩ igongona rĩa kũheana ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ aikari a gĩcagi gĩa Kĩandutu mwena wa Thika, rĩrĩa ndeto naho ĩrĩa ĩgũmĩire aikari a Kĩandutu ĩrĩa yumĩririe kũrũmĩrĩra rĩarĩkithia rĩa kũgayania mũgũnda ũyũ wa eka 100 na kũrĩa aikari aya maugĩte ĩno no njĩra ĩmwe ya kũmahamũrithia kĩa hinya na kũmatunya mũgũnda wao. Mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ augĩte ndegwĩtĩkĩra mũbango ũyũ gũthiĩ na mbere amu rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩa kũguna andũ kĩũmbe. Twĩna thĩna gũkũ Kĩandutu, kwĩna andũ maroka andũ mathurirwo nĩ andũ magĩtuĩka politicians a gũkũ na makĩheo itĩ, no rĩu macokete gũtuĩka nĩo maramanyanyaca, maroka gũkũ makera andũ maume manyũmba mao tondũ me hakuhĩ na taũni nĩguo gwakwo manyũmba manene ma ngoroba na andũ aya macoke matwarwo na kũrĩa Kĩenda. No ũraria ũhoro wa mũndũ wa Kĩandutu ũtũrĩte gũkũ mĩaka 50. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ nini kuma aikari aya matabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Thika makĩregana na ikinya rĩa kaunti ya Kiambu kũgayania mũgũnda ũcio wa eka 100 makiuga kũrĩ na ũhotekeku ũgaĩrwo andũ ageni. Wainaina nĩ orĩtie aikari a Kĩandutu kwĩyũmia na kũrũĩrĩra kĩhoto kĩao matekũguoyohio nĩ mũndũ. Na ndera mũndũ wa Kĩandutu ndũkagerie kuma harĩa ũrĩ, kĩa kĩu nĩ gĩaku, angĩkorwo he mũndũ ũrenda gũgũteithia na gũteithĩrie hau kĩa-inĩ kĩu gĩaku, no nderera andũ a Kĩandutu matikagerie kuma harĩa marĩ. Harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre kũrĩ aikari a icagi iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge, Wainaina nĩ augĩte arĩ na mũbango wa kũgacĩrithia barabara, ũgitĩri na maũndũ mangĩ marĩa mangĩhotithia aikari aya kwĩyaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngigĩ wa Kĩnyanjui.